Aria manekera uira uge woria kwiragwo ati ti theru kahua ni thahabu makamenyagirira ta matumbi gatikanahosekane na nikio monanio momuthi ma urimi thiini wa kaunti ya Nyeri maguciriirie magana maingi ma arimi. Mwaka wa miaka 80 kago Nyeri twagukagwa ibugiti na kimwe gikaga kiruta kilo 14 umuthi tukona kilo 10 kilo 2 tu kana kilo 3. So ya litarede twina 40 exhibitors last year twari na 26 so no turakura. Minister wa urimi thirikari-ini ya kaunti ya Nyeri Henry Kinyua augite mamwe ma maundu maria mekirite mutaratara-ini ni hamwe na gutigirira arimi ni makinyirwo ni bataraitha na thogora mwega hamwe na kunyorotha mathina maria maumanaga no rugamiriri wina kiharagano wa society iria icokaga kuhagukana thutha-ini na mathire ma arimi. No rimwe mutigakue ngoro na ni mukuigwa maundu magioka ati makorwo horo wigie uciarithania wa kahua uhoro wa uguthia gwa kahua na wendia wa kahua ugukorwo ugu na njira iria igukorwo ikihakikisha ati murimi wothe wa kahua ni kira mbeca muhuko na ni ikara njira iria yagirire. Augite thina ungi munene mehotorete gukuranira maitho naguo ni mirimu iria ikoretwo igitiire arimi hinya ta muthigiriri hamwe na murimu wa CBD uria ucungagiriria gucura gwa kahua. Arimi kumero ria mangihuthira grafting na gucenjia mimera iria mongongerere no itanyitagwo ni murimu ucio ino tetagwo batiani na kuriro 11 kugo tu na thirikari twarutithia wira na guthi na mbere kuna ati ari tukugia na ginya na Coffee Research Institute kuna ati arimi mimera iyo ni guthionekanite na ginya thuna iria cia gwika grafting ati micio ni ya change na yagirira. Peter Gicuki uria ni umwe wa arimi ni aratariria umithio uria koretwe mathiire kuma njiririe gwikonyorera na gwicinira kahua gake. Kahua kare ikigurirwo let's say $15,000 $15,000 shillings that is allowed gona le kara fish okay do go be 50,000 shillings ona dutite mahuthiro. Monanio maya mokite riri thirikari nene unyitanire na thirikari ya kaunti iyo ikoretwo yambikite mihango ya kugereka kabiru thutha 23 na niguo kuhithuria gitwe kia mathina maria makoretwo magicimomorania.